Itũũra-inĩ rĩa gũkũ mwena wa Githurai gĩa 45 kaunti-ini ya Kiambu, mbica ihana o ta ũũ, mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtĩa ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩthema na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mũingĩ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũkenera ũteithio wa matangi maya na indo cia kũraga germs, kuona aingĩ ao rĩu nĩ marahota gũthiĩ na mbere na mĩbango yao ya oro mũthenya matarĩ na wagagu o wothe. Tũraigua twĩna thayũ mũno tondũ tũrahota kwĩyoga. Tani ndĩroka ngatahia maĩ ngathi ngeyogera harĩa tondũ hatirĩ na itangi, koguo tukahota kuiga gatungi kau hau tukaikara hau tukiogaga. Na kwa uhakika ukiangalia kama sisi wasawaboda, unaona hapa tumewekewa kwa mashimo zingine huko ndani, ukiangalia kila pahali zimeenda zikiwekwa, na saa hii ametuaza tena ametuletea mask. Ningeomba tuko na kiongozi pia, yeye asiwachilie kazi ifanywe na watu wengine na ako. Ona gũkĩrĩ o ũguo, ikeno gĩkĩ kĩao nĩ gĩtinĩtio nĩ gĩkundi kĩa nyanake ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia matangi mahinda kwa mahinda, kuona kuma gwĩkĩrwo kwa mĩberethi ya kũruta maĩ ĩkoretwo ĩkĩiywo na ĩngĩ gũthũkangio. Tũngĩkũmithia mũno na njĩra nene andũ arĩa maroka kũmunya tapu ici citũ tũnengeretwo nĩ mũheci, na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ waganu mareka. Nĩ ngoretwo na thĩna mũingĩ tondũ ũrakora tũtapu nĩ tũrute tũgathiĩ rĩngĩ tũgathiĩ kwendio kana rĩngĩ tũgateo tondũ ndingĩkĩmenya kũrĩa tũthiĩte, no nĩ ũthiaga ũgakora nĩ tũrũkie. O ndathiĩ ngakora gaka nĩ karũkie, ndathiĩ ngakora tũu tũngĩ nĩ tũrũkie. Ona gũkĩrĩ o ũguo, mũingĩ nĩ ũrekwĩra gũtetigwo kũrwo arĩ kĩhumo gĩa gũthũkangia matangi maya, makĩria kuona maheirwo nĩ Margaret Wanjira Mwago na ũrĩa nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kiambu. Nĩ tondũ tũtireka ũguo nĩ ũndũ wa siasa, tũreka ũguo nĩgetha tũgerie kũgitĩra expand mũrimũ ũyũ na nĩgetha andũ matuĩke matikũnyitithania mĩrimũ ĩno na njĩra ya kũhutangia indo, na nĩkĩo gĩtũmĩte twĩke ũguo. Kũringana na Margaret ahotete gũkinyanĩria ũteithio ũyũ ũnyitanĩire na rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa Rwasco, kĩoneki gĩake arĩ gũteithĩrĩria mũingĩ wa gũkũ gwĩthema kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, inde ti ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. Handũ ha gũkonora kamũnyamũ ta kau-rĩ, ndingĩũria andũ na ndĩmahoe tũmenyerere matangi maya, na to maya njĩkĩrĩte, ona marĩa mekĩrĩtwo nĩ andũ individual, ona marĩa mekĩrĩtwo nĩ MP aitũ, na marĩa gavana na Rwasco mekĩrĩte, ndingĩhoya Ngai mamenyererwo, ndingĩũria mũingĩ ũmenyerere. Wanjira rĩu nĩ ĩkĩte ihoya kũrĩ atongoria a mwena ũyũ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nĩguo gũtungatĩra mũingĩ wa wandi ĩno. Thĩna wa matangi gũkorwo magĩthũkangio mwena ũyũ nĩ ũtũmĩte aikari a gũkũ gũikara mena hau ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Rĩu ihoya rĩao nĩ atĩ Ndugamano ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtuithanio o na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Kameme TV kuma Githurai gĩa 45, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.